Tuko na waheshimiwa wengine lakini hawatanena mengi. Andu a Juja meboke mbere, aheshimiwa a Juja, acio amwe a Juja, aheshimiwa a Juja. Ah, tuko na mheshimiwa Esther Irongo na nĩ wacio, tumpigie makofi huyo. Na kä rä a mugä te wa thibitarä atumia gwä ka atä ndona må ndå å mwe haha ndenda å kä re ageithie gavana na MCA wa gå kå ekå ndona må tumia uma haha å ka å ka hanini tu å kä ra kana atä atumia tå må cece mahä ndä itiguo ta å kä ra tuone å kä ra hä hä å yå. Haya basi, nasalimie gavana akiheo akiheo ciake cia mahĩndĩ nĩguo aheo cia thubu. Ah, gavana akacheza kama wewe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Jane Wambui wa Kĩnuthia, nominated nyoniai na guoko andũ a Juja. Asanteni sana. Ngai nĩ mwega. Ah, andũ a wĩteithie nĩ inyuĩ mũkĩte ũguo nĩguo nĩ kwenda gavana. Ngai amũrathime na Ngai amwende. Njĩtagwo Ngatha wa Mbiri, thurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Mũrera, na nĩ ũndũ wa tondũ nĩ njũĩ mũkire tene tũtikwaria maũndũ maingĩ, no kũmwĩra nyitĩrĩrai gavana ũguo mũnyitĩrĩire na Ngai amwĩke wega. Thank you. Haya, ĩno nĩ njamba ĩmwe ya gũkũ gwitũ Juja ya kũndũ gwĩtagwo Mũrera harĩa Toro. Ĩno njamba nĩ ya kũu, nĩ hũrĩrwo makobi mega. Haya, ĩno njamba nayo ĩtagwo Mũnana wa kũrĩa Theta wĩ harĩa Toro mwena ũyũ ũngĩ, ahũrĩrwo makobi. Andũ a wĩteithie mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ twendete Ngai, nĩ twendete gavana itũ wa Matangi, nĩ twendete mwĩbĩri. Niĩ gavana ngĩcoka harĩa rĩ, niĩ ngwenda ũcokerie andũ aya kĩndũ kĩmwe, to tiwe gavana wa mbere, tiwe wa kerĩ na tiwe wa gatatũ, katiguo? Tene nĩ tũronaga ECDE, nĩ twarĩ na level 4 hospital, nĩ tũronaga mabarabara, ĩtũtietereire Kabros. Gavana atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ thiri ĩrĩkũ ĩyo arekire ĩtaronagwo hau mbere? Tũrona Kabros, tũrona mathibitarĩ, tũrona mabarabara, nĩgetha tũthiĩ na mbe ĩtiwega. Gavana atwĩre, atwĩraga he gacabi haha ũguo ĩ, na hapo si ni sawa? Kwa hivyo asanteni. Njĩtagwo Moses Mũirũĩ Mũnana kutoka ward inayoitwa Theta. Asanteni. Asanti. Mheshimiwa huyu anaitwa Mheshimiwa Rahab, tumpigie makofi. Andũ a wĩteithie mũrĩega, ngeithia icia rĩera-inĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Rahab Wanjikũ Mwaũra, nominated MCA kuma Gatundu South, na ithuĩ tũrauga wa Matangi ni tano tena bila. Asanteni sana. Haya, wapigieni waheshimiwa makofi. Na leo na sasa watu wa Kiambu, nafikiri kuna pahali kwena handu twehĩngĩcire na kwĩna handũ twahĩngĩcirwo, na tũngĩaga kwaria ndeto ici thaa ici mũthenya barigici, kahĩndĩ ĩngĩ no tũgacokera njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ya mũtino. Na ithuĩ nĩ twĩna kĩmako kĩnene mũno, na hii nitaongea kwa Kiswahili. Haya, ni nini? Ni fisi? Ni fisi? Ni nini iko? Ni nini? Fisi. Fisi itoke hapa. Hapa na wacheni kuogopa. Haya, haya. Haya, tuketi tutulie. Haya, ni sawa. Ni sawa, ni sawa, tutulie. Haya, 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 haya. Nigathiĩ. Haya, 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 haya. Haya. With Governor Kimani Wamatangi taking office as the fourth county chief in Kiambu in 2022, a new chapter began. Determined to rewrite this sad narrative, his administration, under the Leave No Child Behind clarion call, embarked on a mission to transform early childhood education across the county. In that journey, which began last year when he presided over the groundbreaking of Kasarini ECD Center in Tendegua on August 11, 2023, is now bearing fruit. And what sweet fruit it is! Tunajenga darasa moja pande hii tunaita PP1. Tusisikize injili, si ni Tunajenga pande kweli? hii ingine PP2. Na tunasema Hapo hivi, katikati tumeweka sisi kama ofisi. Watu wa Kiambu, nafikiri kuna pahali ambako sisi tulichezwa na hatutaki kamwe tuweze kurudi hiyo njia Ingine, tena. Pande No hii ya njĩra right ĩrĩa tumeweka twageretio play nĩyo center na tũronire station, atĩ andũ arĩa ambapo angĩ watoto bũrũri vile mũgima. mnaonanga wanaenda kule, Ni jambo gani wanaenda hapo? na ile swings, wako na tunnel, wako na slide, Tũrauga sand bũrũri ũrĩa pit ũngĩ tumeweka hapo. wothe Huyo nĩmũronire mtoto akiwa president hapo anajua nĩararũgamĩtie andũ amefika wĩra kwa ECD center nĩmũronete yake. president nĩararũgamĩtie andũ Na wĩra no gũkũ gwitũ hii Kiambu tunafanya kwa ithuĩ nĩ kila ta shule ndani twarogirwo ya kaunti na ya Kiambu. tũtimenyaga mũtũrogi kĩkĩ au atumire kũ tondũ ithuĩ tũrona mũndũ ũgwĩtwo majority leader wa National Assembly, mũndũ wĩtagwo Kimani Ichung'wa, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ a bũrũri mwena wao mararũĩrĩra andũ ao maheo itĩ, we nĩ wa kũrũgama kwanjia kuga atĩ nĩ marekire vetting maronanga nũkũheo gĩtĩ. Na tunataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, lazima utaheshimu viongozi wale wengine wote na ujue kwamba wewe tumekumulika kabisa, na sisi kama watu wa mlima, haswa watu wa Kiambu, wewe tunakutangazia leo tukiwa Witeithie hapa ya kwamba chuma yako iko kwa moto wewe, na lazima hiyo tabia ikome wewe. Hii tabia yako ya kutoheshimu viongozi wengine wa Mount Kenya, ati akienda huko Kisumu anatusi wa Mount Kenya, akienda huko anatusi watu wa nyumbani. Tunamwambia heshimu viongozi na tunamwambia sasa, wewe Kimani Ichung'wa, dawa yako tumekuandikia mara tatu kwa siku, asubuhi, saa 6 na jioni. Lazima uheshimu wale watu wengine. Atĩ nĩ ũrĩmenyaga nĩ makuhe wĩra wa minister, agathiĩ akũrogota andũ arĩa tũtoĩ, andũ tũtoĩ wĩigĩrĩrĩku wao, akamatwaragĩra president atĩ acio nĩo makũhe wĩra. Twakwĩra twahetwo gĩtĩ kĩu kĩa majority leader Saa zingine tondũ wa mtoto wangu ũingĩ wa hapendi kura chai. citũ cia andũ a Yeye Kiambu, hata lakini kukula si ati asubuhi ni ukuje hapa shida. ututapikie Sasa kwa miguu. venye hii Jamaa, shule heshimu wale tunapewa watu uji, wengine, tunapewa punguza feeding maringo na program, kiburi wanapewa mayai, tafadhali. wanapewa Karolea maziwa. tendo itu Mi naona inasaidia mtoto wangu lazima kwa apunguze sababu saa zingine madharau yeye na hakuli, kiburi yeye na hapendi hiyo maringo chakula. ambayo amejaza Yeye ama namna alikuwa gani? anakaa hivyo Nĩguo saa twaigua zingine, andũ a lakini Juja saa hii mangainyo naona nĩyo hata ĩguo nĩguo ameimprove twamwĩra na hĩndĩ ĩrĩa anaendelea goka vizuri gũkũ sana. hĩndĩ ĩrĩa goka Juja ũguo yũkithagia gwĩtwo prefect wa andũ gũkũ akenyitithia gakero ũguo tũkamugĩra mbu nĩguo tũmugĩra mbu ciake mangĩrĩ tũmugĩre atumia mbu ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ya gatano. Wewe nafikiri wewe hutawahi soma wewe Kimani Ichung'wa, hutawahi soma. Tumekupigia nduru kadhaa na unaona vile mwenendo yako imeenda. Tafadhali punguza, kwa sababu very soon utakuwa unakula mchanga wewe. Haya, sasa tumkaribishe Mheshimiwa Mburu Kamanu atusalimie. Shule yenyewe ilikuwa na Asante. Mashimo, baridi mingi. Asante sana, majority leader. Hata wanafunzi wa, Na watu wote wawiteithie Ngai nĩ mwega. Wachache. Tukianzia 2020 Tambũrũkia guoko wanafunzi ũgeithie guo. walikuwa God is kama good. 15. Kwa And all sasa the time. vile mjengo umekamilika, wanafunzi Andũ awĩteithie nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo biũ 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 nĩ ũndũ wa wendo wa Gavana Kimani wa Matangi. Your Excellency Gavana Kimani wa Matangi, niĩ na andũ a gũkũ wĩteithie twĩ ndũgũ, nĩguo kana tiguo? Gavana, kĩoro kĩrĩa ũrona harĩa ũguo gĩakĩtwo harĩa thoko-inĩ twakire hingo ya campaign tondũ ndakĩrutaga wĩra gũkũ Juja. Na gavana, andũ a gũkũ wĩteithie nĩ andũ a goro na nĩ andũ a bata mũno, nĩguo kana tiguo? Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, andũ a wĩteithie, nĩ inyuĩ mwatũmire Kimani Ichung'wa arumage atongoria a Kiambu? Nĩ inyuĩ mwamũtũmire? Tarekei ndĩmwĩre, nitoboe siri nisitoboe, nitoboe nisitoboe, ũcio mũraigua ũgĩtwo Kimani wa Ichung'wa atwĩtĩte twĩ ma MCA a Kiambu atĩ tũinũkie gavana ũyũ Kimani wa Matangi. Atwĩtĩte twĩ MCA othe a Kiambu atĩ gavana Kimani wa Matangi no nginya ainũke. Na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ andũ a Wĩteithie, wakati wa siasa za madharau na kiburi zimefanya nini? Nĩ mwendete deputy president witũ Rigathi wa Gachagua? Nĩ mũraiga aheo gĩtĩo? Nĩ mũraiga aheo gĩtĩo? Rekei ndĩmwĩre andũ a gũkũ Kiambu, mũndũ ũrĩa ũrarehe mbara icio ciothe ti ũngĩ nĩ ũcio Kimani wake Tamaki arathire kũrumĩra deputy president witũ kũrĩa Homa Bay. Ithe mũtironire ũguo kĩatangithia agagĩtuĩke mũmbunge Homa Bay? Kana mũkuona atĩ andũ aitũ, sisi tunasema kwa kauli moja. Andũ a Kiambu, ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, Moses Kuria nĩ mwana witũ? Moses Kuria nĩ mwana witũ, nĩguo kana tiguo? Atĩ rĩrĩa kabira iria ingĩ irarũĩra ciana ciao, ithuĩ andũ a gũkũ gwitũ Kiambu nĩ kũhũra tũrahũra ciana citũ. Hau nĩ hega kana ti hega? Nĩ mwetĩkĩra tũrũgame na atongoria aitũ? Na ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, andũ aitũ, Kimani wa Matangi mũramuona atĩa? Ako sawa huyu gavana? Tumchague miaka ingine 5? Na mimi huwa ninasema hivi, gavana wanawetethia hoye, atumia hae, ithe mũtirugaga cabaci? Twambagia kũhiũhia tũmaĩ, ũgekĩra kamũtu karia, ũkahũra ngundi ũguo, ũkaigĩrĩra harĩa ũguo, ũgeka atĩa? Ũkamĩigĩrĩra rũgĩo, nĩguo kana tiguo? Cabaci ĩgarũragwo maita maigana? Ai, njĩrai wega, cabaci ĩgarũragwo maita maigana? Ĩgarũragwo maita me no ũgarũre cabaci rita rĩmwe ũrĩe. Gavana ũyũ twamũthurire seneta rĩa mbere, nĩguo kana tiguo? Na in fact twamũthurire na SMS. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mwamonire 2013 atũtũmagĩra tũ message, tũkĩmũhe kura cia seneta. Agĩũka 2017, tũkĩmũhe kura cia seneta. Cabaci tũkĩgarũra maita maigana, nĩguo kana tiguo? Yakĩhĩa rĩ, ithe ti kũrĩ ĩrĩagwo. Aroka 2022 aratũhoya wĩra wa gavana, nĩguo kana tiguo? Ithe tũtiakĩigĩrĩra cabaci rĩa mbere? Tũmĩgarũre rĩngĩ? Atumia, nĩ inyuĩ ndĩroria, tũmĩgarũre rĩngĩ? Huyu gavana tumpatie kazi tena? Nionyesheni kwa ishara ya mikono. Ya mwisho, ya mwisho, gavana, mimi niko na ombi moja na ndĩrenda kũhoya andũ aya wĩteithie. Mũndũ ambagia natharĩ agathiĩ wanu, nĩguo kana tiguo? Mũndũ ambagia natharĩ agathiĩ kĩ? Ithe ti hega ũguo? Sisi kama MCA wa Kiambu tunatembea na gavana kila mahali, nĩguo kana tiguo? Nĩ muonaga andũ aya angĩ? Ithe to MCA na gavana muonaga? Niĩ ndĩramwĩhoya na gĩtĩo kĩingĩ mũno, mũgĩũka gũthura ambunge, reke mũndũ ambe atuĩke MCA. Mũrona atĩa hau ũguo? Mũndũ agathiĩ natharĩ agathiĩ kĩ? No ũthiĩ wanu ũtathiĩte natharĩ? Ithe ndwambagia natharĩ? Mũndũ ũcio ambe atuĩke kanjũra, tondũ kanjũra nĩwe wonekaga matũũra-inĩ. Kanjũra gwakuo nĩwe ũmenyaga, kanjũra kwĩna ũhiki nĩwe ũmenyaga, nĩguo mũndũ akĩhetũka kĩrathi gĩa kanjũra rĩ, agĩitia gĩtĩ kĩa mũmbunge akahe. Kana mũrona atĩa? Na nĩkĩo mũrona andũ acio ta Kimani Ichung'wa matiathire natharĩ, mokire mathiĩte wanu, na nĩkĩo matarahe andũ aya igĩtĩo. Lakini sisi tunasema kwa kauli moja, bila wasiwasi, gavana apewe heshima, nĩguo kana tiguo? Nĩ mwetĩkĩra ũguo? Na tukĩrĩkia tukaiga kiongozi wetu hapa Mount Kenya sio mwingine ni Rigi. Kana mũraiga atĩa inyuĩ? Asante sana gavana, endelea na kazi mzuri, na watu wa Wetavia na watu wa Kiambu wanakutambua na wanakupenda. Asante sana. Njĩtagwo Mbũrũ wa Kameno, na Kameno ithe mũtikĩ no haha kĩanda waikũrũka harĩa Thĩka. Na inyuĩ andũ a Wĩteithie, mũthiĩ na mbere gwĩbĩra na mwĩbĩ. Haya, tupigie Mheshimiwa Mboro makofi. Haya, Weteithie hai. Wamatangi tibim. Haya, ni mwakenio nĩ andũ acio. Mimi nilikuwa nimeamua nitanyamaza, sitakuwa naongea, na nikanyamaza miezi 2. Lakini sasa hiyo tabia tumesema lazima ifanye nini? Gavana, wewe usipigane hii vita. Sisi ndio tutapigana nini? Ithuĩ twĩ njamba cia Wamatangi, mwatuona haha. Na nĩ tondũ nĩ arutagĩra andũ a Kiambu kĩ? Andũ acio megwĩtwo Kimani Ichung'wa mathi magĩkaga atĩa? Nĩ inyuĩ mauga tiri ndauga. Kwa makofi na dorejo tumkaribishe gavana wetu, gavana Haya, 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 nĩ ũguo, tosha, tosha hiyo. Andũ a wĩteithie mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Tũgeithanie ũguo na ngeithi cia wendo wa mwathani o harĩa mũndũ arĩ. Asante sana watu a wĩteithie, na tũrĩegwa na ithuĩ nĩ twakena. Kaĩ ũmũthĩ mũkumĩrĩte na bunjo atĩa? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ĩ no wendo ũrĩa witũ na inyuĩ na kũmicana mũno. Niĩ ona niĩ kwanza ndĩramũmicĩte nginya ngamũmicũrũrũkia. Nĩkĩo ndera andũ aya ona angĩkorwo nĩ ũtukũ no nginyagia njũke, tondũ twambire gũcugurĩkĩra maũndũ maitũ ma andũ a kũrĩa wabici, tuoka tũkĩroraga maũndũ ma andũ angĩ maigana mathĩna maiga nĩ gũtukire. Ndamera wĩteithie no nginya tũkinye. Nĩ tweka wega nĩ gũka tũkĩrĩkanĩre, tondũ twĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka nĩgetha tũcoke tũrekanĩrĩrie. Na haha nĩ mwathikĩrĩria atongoria aitũ, niĩ mũreke njarie hanini, tondũ rĩu rita rĩrĩ muona ndoka gũkũ, rĩu ndĩrenda kũregera gũkũ wĩteithie. Na nĩ ngũmwĩra nĩkĩ, nĩ ngũmwĩra nĩkĩ kĩratũma njuge gũkũ nĩkuo rĩu ndĩrenda gũikara. Ngũthĩ o mweri ũmwe inyuĩ mwokera rũcinĩ mũrĩnyonaga gũkũ ngĩriũngariũnga, waringwo nĩ tha ũkahe gacai, okorwo nĩ ũkũrugĩte tũmandathi ũkanjikĩria rĩmwe, nĩguo andũ aitũ. Ĩni, tondũ twĩna mũbango wa kũgarũra gũkũ gwitũ wĩteithie. Mwĩthĩri nĩ mũmwendete, thĩ mũtiakĩmũheire wĩra ona atarĩ mũnegeni, e mũthuri ũbangaga mĩbango yake atarĩ na inegene rĩingĩ, kana tiguo? Ĩni, na rĩu athuri ta mwĩthĩri nĩo tũrenda, tondũ wa rĩrĩ, ndũĩ Ngai aheire mũndũ kanua na akĩmũhe matũ merĩ, kana tiguo andũ aitũ? Waheirwo kanua kamwe na matũ merĩ nĩkĩ? Nĩgetha ũkaiguaga mũno na ũkaria hanini, kana tiguo? Rĩu koguo rĩu mwĩbĩri matũ make merĩ nĩmo ahũthĩraga mũno na kanua akahũthĩra hanini, tondũ mwĩbĩri nĩ okaga kũhe ũhoro wa wĩteithie, na tondũ ndiragĩte na mweke wa gũka nĩgetha rĩu tũramate maũndũ ma gũkũ tũmanyitie ũguo tũtekũrekia nginya tũgarũre wĩteithie ĩno itũ. Nĩ mũĩ tũkĩhoya kura hĩndĩ ya campaign gũtirĩ mũcaria wa kura ũtokaga kũrũgama haha ndaraca-inĩ, kana tiguo andũ aitũ? Tondũ mũndũ atarũgamĩte wĩteithie kũhoya kura ya Kiambu nĩ aramenya kura ĩrĩa angĩaga ya wĩteithie no ĩmũgũithie, kana tiguo andũ aitũ? Nginya ma president matirũgamaga haha hĩndĩ ya UDA na campaign nginya ya president nĩ twokire haha. No rĩu wona wacoka weka ithabu rĩaku ũkona atĩ campaign yathira wĩteithie mũndũ okaga athiĩte ũguo, ona ũngĩkuhĩrĩria ngari no ĩkũrangire, kana tiguo? Na niĩ ndĩrauga reke tũgarũre, na nĩkĩo tũracirire haha, nĩ tũcirĩte na mwĩbĩri na tũgĩcokagĩria mwĩbĩri, tũgĩcokerie mũthuri ũyũ gwĩtwo majority leader ngatho nake, githĩ tiguo? Ũyũ mũceke mũtungu nĩ mwamuona, nĩ muona tagĩrĩirwo gwĩtwo mũceke? Ithe ndagwo nĩ kwambagĩria na mũtungu agacoka karĩkia na mũceke, tondũ mũndũ atangathaga marĩa meho na marĩa maro rĩu marĩa maroka make nĩ magũcekeha, marĩa meho rĩu nĩ magũtunguha. No ningĩ nĩ mũthuri mwega, tondũ nĩwe ũhetwo wĩra wa majority leader, nĩwe ũrũgamĩrĩire andũ aya angĩ othe, MCA aitũ na MCA tũkĩmũcokeria ngatho na inyuĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũnyitane gũkũ wĩteithie MCA aitũ a gũkũ Juja, na nĩ tũraruta wĩra wa kũgarũra Juja. Ndĩmwĩre maũndũ manini andũ aitũ a gũkũ wĩteithie. Wa mbere, ĩno wĩteithie tũratũraga ithuĩ ũrĩa mwerwo hĩndĩ ya kuma rĩrĩa twaheirwo thirikari cia matũra, na mũmenye niĩ gavana wanyu ũrĩa mũraheire gĩtĩ mwaka ũyũ Ngĩmũcokeria ngatho andũ a Wĩteithie na njĩra nene, tondũ nĩ mũĩ ndamũhoire kura ya gũtuĩka seneta mũkĩrũgama nani, kana tiguo andũ aitũ? Ngĩmũhoya kura ya gũcoka seneta rĩa kerĩ, mwanjikia kũrĩa naniĩ rĩrĩa mwathurire rĩa mbere ndiathire toro. Ngĩka ithabu rĩakwa ngĩrora ũrĩa Wĩteithie ĩno ĩhiana, ngĩrora ũrĩa Juja ĩhiana. Kũingĩra kũrĩa ndathire ngĩũma na ngũri. Nĩ twanyitana. Ngiuga tũrenda kĩndũ gĩtagwo one man one vote one shilling. Mbeca ciũke kũndũ kũrĩkũ? Andũ aya makĩnyingĩrĩra, ngĩingĩrĩrwo, ngĩrumio, kinya njĩragwo ndĩ mũkabira, hatirĩ handũ hangĩ ingĩtonya, no ndamerire mũnjĩte ũrĩa mũrenda kũnjĩta. No mũikari wa gũkũ Kiambu handũ ha Rũma, na watu wa Wĩteithie nyinyi mnajua. Hapa sisi tuko kabila yote, kana tiguo andũ aitũ? Wenda mũnjeru we gũkũ, wenda mũmbaru ye gũkũ, wenda mũgĩthiĩ gũkũ, wenda mũgĩkũye kũndũ kũrĩkũ. Hapa sisi hatuna ukabila, no twaingĩha tũrĩ aingĩ, kana tiguo andũ aitũ? Na pesa lazima iende mahali watu wapo. Rĩu niĩ ndathiĩ kũmwĩtĩria mbeca, ndanjire kũrumio kũu ngĩragwo kĩ, na niĩ ngĩũma nao. Ngĩmaikia igoti-inĩ, ngĩikia thirikari yothe igoti-inĩ, ngĩcoka ngĩgwa mbunge, ngĩregana maratathi mao mothe ma kũhĩtũkia bajeti, tũkĩrũgama thikũ inya gũtarĩ bajeti ya thirikari, nao magĩtii sheria. Nĩ twanyitana andũ aitũ, magĩtũnengera mbeca cia one man one vote one shilling. Ndacoka gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa mũraheire wĩra wa gũtuĩka gavana, ndĩrakora inyuĩ andũ a Juja yothe na Wĩteithie Juja, tũratũraga twathĩirwo nĩ thirikari atĩ mbeca iria ciheanagwo icio mwerũ ciĩtagwo cia municipality, na mũtare gũtũire kũheanagwo mbeca mamilioni na mamilioni. Municipality heagwo ta milioni magana matatũ ma mĩrongo ĩtano. Ithuĩ tweragwo atĩ kuma mwaka wa 2010 arĩa angĩ makĩheo atĩ ithuĩ tũikarage tũcũthĩrĩirie Thĩka, Thĩka maheo iria ciatigara mahũthĩra magatũgaĩra. Nĩkĩo ũrona gũkũ Juja mũtikeyũragie nĩkĩ gĩtũmaga atĩ wathiĩ kũrĩa kũngĩ ũrakora kwĩna barabara, ũrakora kwĩna matawa, kwĩna rami, kwĩna thibitarĩ, nĩ mwerũ haha nĩ mũceke. Mũgĩthura nduĩke gavana harĩ constituency ciothe cia Kiambu, constituency ĩmwe ĩrĩa ĩtararĩ na thibitarĩ, atĩ mũndũ werwo wĩna cancer, werwo wĩna mũrimũ kwenda gũthiĩ rĩngĩ gũthĩnjwo ngoo nĩ mara kana ũndũ mũnene, atĩ no umire haha ũthiĩ ware mũraini Thĩka, na nĩ constituency ĩngĩ. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ Ruiru kwĩna thibitarĩ, wathiĩ kũrĩa kũngĩ kwĩna thibitarĩ, no gũkũ Juja gũtiratũraga thibitarĩ. Ũkoria kaĩ andũ a Juja kamarumire ũ? Nĩ twanyitana andũ aitũ. Gũtuĩke atĩ mũtumia atĩ mũritũ haha no umire haha ũthiĩ dispensary na kũrĩa kana ũthiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩkĩo ndĩrokire harĩa ndĩramwakĩra thibitarĩ ya level 4, rĩu nĩ kũrĩka ĩrarĩka, ĩrĩa ĩretagwo Gacoro dispensary. Ĩyo thibitarĩ rĩu tũramĩkĩra itanda igana rĩa mĩrongo ĩtandatũ cia maternity, cia general, cia ciana, tũgekĩra theatre nene kũu ya andũ gũthondekwo, laboratory ya ndawa ciothe na maũndũ marĩa magĩrĩire thibitarĩ mũnene. Nĩ twanyitana andũ aitũ a gũkũ Wĩteithie. Rĩu ndakĩmwĩra hĩndĩ ya mũthubarĩ, tondũ tũratũraga andũ a Juja twetereire kũgaĩrwo, na tũragaĩrwo nĩ Thĩka marĩkia mahũthĩro mao. Ndoka ndĩragaya na ndĩratwara mateta kũrĩa gwĩ thirikari nene, ndĩroiga Juja nĩ tũiganĩte kũneo municipality nĩgetha milioni icio magana matatũ iraneo Thĩka na ithuĩ tũnengerwo citũ. Nĩkĩo twarĩkia kũhotana, tũrahe mwanake ũcio haha wĩra ũyũ gwĩtwo Mũraya, twamũhe wĩra tũracoka tũramuongerera andũ angĩ manyitane marĩ aruti a wĩra, na macoke macarie rĩu anake a gũkũ we Mũraya hapa hapa, na mũcarie airĩtu a gũkũ nĩgetha maheo wĩra, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu wabici ĩyo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kawĩra ga kũrutwo gũkũ itũra rĩa Wĩteithie, hatutaki kuona mtu akitoka nje hapa, watu wa Wĩteithie, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu twarĩkia gwĩka ũguo tũracoka tũrarĩkana twanjie kũrĩha ũthii wa na mbere gũkũ haha ũguo mwerwo nĩ mwĩvĩri. Tũrabangire ciana cia gũkũ Wĩteithie, atumia inyuĩ nĩ mũĩ mwana waku haha, tondũ gũkũ ithuĩ tũtikĩrĩ mamilionea twĩ mahacũra, kana tiguo andũ aitũ? Kana tiguo? Ĩni mũmenye ciana citũ haha, mwana akiuma atĩ athiĩ thukuru haha Wĩteithie, wa gũthiĩ kwambĩrĩria cukuru tũrathiaga wathiĩ kũingĩra kĩrathi kĩa natharĩ, ũngĩkinyia mwana natharĩ ũguo one cukuru arambagio kũrĩra, kana nĩ maheni? Ti ũhoro wa ma. Githĩ ciana tũtitwaraga thukuru na rũthanju, tondũ mwana arathiĩ agacũthĩrĩria kĩrathi kĩrĩa wamũtwara akona nĩ kĩberi, akahũra mbica kwarona no rũkũngũ, angĩikara thĩ ũguo nĩ iroboto, kũngiura nĩ aroirĩrwo, kana tiguo andũ aitũ? Tũraiga rĩu ciana nĩ tũkũgarũra mũtũrĩre, tũrambia gwaka, tũgĩaka kũrĩa Karama-inĩ, tũgĩaka Mũthara, tũkĩrĩkia, tũracoka tũrarĩkanĩra nĩ twaka ĩno ya haha Wĩteithie, nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria kũrĩa mũhaka-inĩ na kũrĩa Nyacaba, nĩ tũraka guothe irathi njerũ, na tũraka irathi ũrĩa mwerwo nĩ haha nĩ mũceke, tũraka irathi njega ciĩna handabu, tondũ tũraka irathi igĩrĩ inyitanĩte. Kana gagĩtonya cukuru na gakiuma nĩgetha gathiĩ wanu. Tũgakĩra mwarimũ wabici, tũgacoka tũgekĩra cioro njerũ cia tũhĩ na tũirĩtu na handũ hena mĩcuha ya twana gũthaka. Tũracoka tũroiga atĩrĩrĩ, mwana wa, wa, mwana wa mũtumia wa gũkũ kana mũthuri wa gũkũ ongo wĩ single father kana wĩtagwo mũthĩni nĩ itũra. Ciana ciathiĩ ciacemania thukuru icio kana oimire nakũ kana oimire nakũ, ona ũrĩa woka atarĩ kĩratũ, ciana nĩ kĩndũ gĩkĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Tukiuga mwana ndakoragio kana ithe nĩ ikanga na ndakoragio kana ithe nĩ arĩ wĩra. Akinya ũguo agakora igĩirwo mbakũri ya ũcũrũ mũhiũ wa vitameni wĩna gacukari. Nĩ twanyitana. Tukiuga mwana agĩtonya cukuru ĩyo agĩingĩra rũcinĩ ndakoragio kana nyina nĩ arĩ ngũkũ kana ndarĩ ngũkũ. Onokorwo nĩ ndoka kũmũhe ngũkũ ũmũthĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Tondũ mwana ũcio kana kwao nĩ kũrĩ ngũkũ kana gũtirĩ ngũkũ, ngiuga mwana ũcio wothe oka kana ena kĩnyatha kĩna kĩraka, magakaheo itumbĩ rĩega itherũkie hiũ rũcinĩ maita matatũ kiumia. Mwana ndakanorio kana ithe e wĩra kana kwao nĩ kũraragĩrwo mũthenya wa Aramithi, onokorwo kwanyu gũtirĩ ng'ombe na wĩteithie tũtikĩrĩ na kũndũ gwa kũrĩithia ng'ombe, mwana wothe akaheo mbagiti ya iria. Nĩ tũrathiĩ wega. Basarĩ, basarĩ, ndĩmwĩre andũ a wĩteithie, gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩ gĩconoko na kĩnyararano ta kũheanwo kwa basarĩ. Basarĩ mũciari areragwo ũkĩra thaa ikũmi wanjie thabarĩ ya gũthiĩ kĩrathi-inĩ. Mũtumia ũgatiga ona kinya ona mũthuri ndũngĩhe cai rũcinĩ. Unaenda unakaa kwa darasa, ũgaikara wetereire ĩgĩkinya thinacara ona ndũĩ kũrĩa fomu ciokĩra, ũkerwo fomu nĩ ciathira. Nĩ maheni. Ũrĩa wagwĩra ukipewa kama umeangukia nĩ ngiri na matano na wĩna ciana ithano nyũmba. Nĩ twanyitana andũ aitũ a wĩteithie. Njĩra ciana icio ingĩ ũgũtwara kũ? Ũgaikara ningĩ weterere mwaka ũyũ ũngĩ. Tũraiga rĩu na mau nĩ matharau harĩ andũ marutaga igoti na andũ a Kiambu. Ndĩraiga nĩ twagarũra basarĩ rĩu itũ ya kaunti ya Kiambu. Ũnyite haha, tũraheana basarĩ rĩu maita matano mwaka ũmwe. Nĩ twanyitana? Twĩna basarĩ tũraheana mweri wa kerĩ, tũraheana mweri wa kana, mweri wa gatandatũ na wa kanana na Disemba. Na tũracoka ndĩraiga atĩrĩrĩ, basarĩ gũtirĩ bithi ĩrĩhagwo ya ngiri na matano kana ngiri igĩrĩ. Kana he mũndũ ũrĩhagio bithi ya ngiri igĩrĩ? Nĩ kũrĩ mwarimũ wĩtagia ngiri na matano. Ndĩraiga gũtirĩ mwana ũkaheo basarĩ nyihĩire ngiri ithano o mwana o mwana. Ũguo nĩ kuga atĩ mũciari wĩ haha nĩ tũranyitana andũ a wĩteithie. Tunaelewana jameni? Tulisema mzazi kama wewe ni single mother uko hapa ama wewe ni single father uko hapa, ukiwa na watoto watano unaweza kusomesha wote na basari mwaka moja. Nĩ twanyitana? Uke mweri wa kerĩ woe basari, mweri wa kana ũrĩhĩre ũrĩa ũngĩ, wa gatandatũ ũrĩhĩre ũrĩa ũngĩ, wa kana ũrĩhĩre ũrĩa ũngĩ, Disemba ũrĩhĩre wa mũico. Ciana ciothe ithome. Nĩ twĩkĩte wega? Githĩ tũtirathondeka kaunti ĩno itũ ya Kiambu? Tũracoka tũrarĩkanĩra gũkũ rĩu tiga ũguo gũkũ wĩteithie twĩragwo atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a gũikaraga rũkũngũ-inĩ. Njamba ĩno nayo ĩrandehera mũtaratara wa barabara iria tũrenda. Ũndũ wa mbere gũkũ tondũ nĩ njũĩ ũrĩa mũceke igaha nĩ ũhoro wa matu, ũkĩra tũgĩcumĩkio karami kamwe gaka kahutahutirio haha ũguo kona mbura gakonũka ta gĩkonde kĩa irigũ kana tiguo. Rĩu tũracoka tũrarĩkanĩra kwanza tũkwambĩrĩria kabarabara kwambata ũguo tũgatwarithie ũguo tũthiĩ, na nĩgetha mũndũ wĩ gũkũ wĩteithie wenda gũthiĩ nginya mwena wa Thĩka gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ ũyũ mũrona haha. Ira twatire na mainjinia tũthondeke kabarabara wenda kuma handũ gũthiĩ Thĩka rĩu atĩ wambe gũthiĩ na kũrĩa Kaso wambate nĩgetha ũthiĩ Thĩka ũgatũrĩkĩria hau ũkaimĩra Kameno ũgathiĩ Thĩka na bara ya rami. Nĩ twanyitana andũ aitũ na hingũra economy ya gũkũ. Tũgĩcoka ngĩnyita mwĩbĩri ũyũ ngĩmũnengera matinga marĩa tũkoragwo twĩ namo, ngĩmũnengera matinga ma kwenja, ngĩmũnengera marori, ngĩmũnengera nyamũ iria ingĩ ciothe anjie gũthondeka tũbarabara twa gũkũ. Ndĩramwĩra rĩu nake gũkũ aikarage ahunyũkĩte ta mbũkũ nĩ rũkũngũ. Tũmũhe mwaka ũyũ nĩ twanyitana athondeke barabara gũkũ. Gũkũ gũtikanonekana rĩngĩ kabarabara ga gũtuĩka atĩ mũndũ haha ndangĩtuĩka nĩ ũrĩa gũkũ barabara ĩthũkĩte. Kuma hau ndĩramũrehera mũndũ wĩtagwo Rujuasco kuja hapa Mũkũrinũ. Ũyũ Mũkũrinũ ũyũ, ũyũ. Ũyũ, ũyũ nĩ wa Thiwasco, ĩrĩa ĩtagwo Thika Water Company. Ũyũ nĩwe mũnene wa kũu. Ndĩramwĩra nĩ ndamũhe watho aikare gũkũ tũraikara nake rĩu wĩteithie. Nĩ mũgũtwĩtĩkĩra tũikare gũkũ? Ũyũ ndĩramwĩra gũkũ tondũ ndĩrokagĩra haha ngakora atĩ sewage ĩraima nyũmba ĩthiage barabara wonage twana tũkĩrũgarũga tũrarũgarũga maĩ-inĩ ma sewage, kana ti ũhoro wa ma andũ aitũ? Ndĩramwĩra gũkũ rĩu nĩkuo, gũkũ nĩkuo home base yaku, na wona nĩ ũranoga mũndũ gwĩtwo Mũkũrinũ, gũkũ no wone nyũmba ya gũkombora haha. Ũikarage kũndũ kũrĩkũ? Rũcinĩ okĩra, rũcinĩ okĩra, ndĩramwĩrire gũkũ drainage, athondeke drainage. Hĩndĩ ciothe wona maĩ makiuma nyũmba ũguo merekeire mũtaro wa gũthiĩ na kũrĩa rũĩ-inĩ sewage-inĩ. Nĩ twanyitana? Nĩkĩo mũrona rĩu e gũkũ, aikaire gũkũ, arĩa mũkoretwo mũkĩona he wĩra ũrarutwo gũkũ, rĩu egũikara gũkũ, aikare gũkũ nginya wĩra ũcio wĩke atĩa? Na kũri no nyonaga tarĩ andũ mehokekaga, kana nĩ matigire kwĩhokeka? Ithuĩ ti matihokekaga. Rĩu koguo akĩrute wĩra, na nĩ njũĩ mũkũri nĩ ũrĩa mũhonoku, na ũrute wĩra. Na wona warega kũruta wĩra, nĩ tũgũkũruta kĩremba. Tũcoke tũrarĩkanĩra atĩrĩrĩ, wona twarĩkia gũthondeka maũndũ mau marathondekwo rĩ, ndĩna matawa ma solar. Nĩ twanyitana andũ a wĩteithie. Ndĩrerire andũ a Kiambu, tũratũraga na ũndũ, ndiũĩ no ũwĩtire atĩa, no ũwĩtire ũrimũ. No ũwĩtire ũrimũ. Tũratũraga haha county, ndatonya kĩndũ kĩa mbere ngĩreherwo nĩ andũ a Kenya Power. Mbirũ ndareheirwo mirioni igana rĩa 60. Atĩ mirioni cigana? Igana rĩa 60. Ũnjĩre we atĩ ũrarĩha mũndũ wa Kenya Power mirioni igana rĩmwe rĩa 60 na mũtumia wĩ harĩa ndatwarĩte mwana thukuru akĩenda basarĩ. Na mũndũ ũngĩ harĩa arĩte mũraini akĩenda ndawa, gũtirĩ ndawa nginya thibitarĩ. Na mũndũ wa Power arenda mirioni igana rĩa 60. Ngĩra andũ aya tũratũraga nao ona inyuĩ nĩ mathabu mũtekaga. Na rĩngĩ ona inyuĩ mũkandũĩrĩra andũ a wĩteithie. Nĩ mũrĩ ndũagĩrĩra. Nĩ mwonire ngĩhũrwo nĩ ma MP gũkũ atĩ tondũ nĩ ndĩraregire atĩ gwĩkĩrwo matawa marĩa marĩhagio. Na hĩndĩ ĩyo ndĩramera atĩrĩrĩ, tawa wa solar rĩ, wĩ raithi gũkĩra tawa ũyũ wa kũrĩhwo. Nĩ twanyitana? Na tawa wa solar mũthenya ũnyuaga riũa, ũtukũ ũgakũhe ũtheri. Mũrenda kuga atĩ tũtinde tũkĩrehe matawa marĩa tũrarĩhio nĩkĩ? Handũ ha ũrehe tawa wa solar na no mbeca imwe na ũkũgũra raithi. Rĩu niĩ ndĩrathiĩ ndĩragũra matawa ma solar ma kũigana, ndĩna matawa ngiri ikũmi na igĩrĩ rĩu ma solar. Rĩu ĩno wĩteithie tũramĩnyua matawa ma solar, tũthiĩte ũguo, tũthiĩte ũguo, ũkiuma nyũmba harĩa ũroima, ũroima wĩ mũmũrĩkĩre. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Tũracoka tũrakĩrĩkana rĩu naho haha nĩ tũratheca thoko njega, mũtumia wa gũkũ wĩteithie, kwendagĩria riũa-inĩ gũkiura, nĩ twarega. Thoko ĩthondekwo ĩrĩke, na tũrathondeka thoko ĩna handabu. Thoko ĩyo ĩna nginya cold storage, atĩ wathiĩ wagũra nyanya, wagũra kabici, kĩrĩa wagũra waiga harĩa, wona ciarega gũthira ũtukũ ũkaiga cold storage, ũkoima hau rũcinĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Tũracoka tũrarĩkanĩra kwa hiyo soko nĩ tũraka kĩndũ gĩtagwo nginya creche. Nĩ twanyitana? Creche nĩ kuga atĩrĩrĩ, atumia aya kwanza ya nini haha, nĩ ndamenya mũtiranyitana ndĩraiga. Tũraiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiakiuga nĩ tũraka thibitarĩ harĩa ĩna itanda igana rĩmwe rĩa 60, na twaiga itanda mĩrongo ĩnana nĩ cia maternity, na ndakĩona mwetĩkĩra na ngoro ĩmwe atĩ itanda nĩ igũkorwo cihũrĩte. Rĩu natuo twana tũu tũrĩa mũrĩgĩaga rĩ, muoka haha rĩ, tondũ nĩwoka nako ge kanini, no nginyagia konwo harĩa karĩikaraga, nĩgetha ũkĩendia thoroko ciaku na waru gakona ko nĩ karathambio na gakarĩa. Rĩu hau nĩ handũ ha kũiga twana nĩgetha tũkarĩaga ĩrĩa ĩtagwo daycare na lugha ĩngĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Ĩni, koguo ĩyo nĩ thoko njega. Nayo jeshi ya ĩno mũrona haha Gen Z arĩa mathiaga kũrora harĩa mekuona cyber cafe, harĩa ũgwĩka atĩa nĩgetha mũthiĩ kũrĩa mawĩra marĩa mũcaragia, ĩna nginya cyber cafe thĩinĩ wa thoko ĩrĩkũ. Nĩ tũtigĩthiĩte wega. Rĩu na inyuĩ andũ a wĩteithio wa mũthia mũnyite atĩrĩrĩ, atĩ mũtiriumaga haha gũthiĩ thibitarĩ Gacororo. Haha mũrĩmo ũrĩa harĩa nduka-inĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Mwĩvĩri nĩ anjĩra nĩ tuonete kĩharo, ndĩramwĩrĩte acarie kĩharo ndĩmwakĩre thibitarĩ wanyu harĩa wa level 3 harĩa, nĩgetha ndamwakĩra thibitarĩ rĩu gũtirĩ kuma atĩ wacaria Uber kana wacaria taxi kana boda ya gũthiĩ thibitarĩ kũrĩa Gacororo kana Thĩka. Thibitarĩ nĩ handũ harĩkũ? Nĩ tũthiĩte wega? Nĩ tũthiĩte wega? Rĩu ithuĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũrakanyangĩra nĩgetha tũgarũrĩre maũndũ ma gũkũ gwitũ wĩteithie, nĩgetha tũkorwo tũikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Inyuĩ jeshi mũtikae kũmaka. Vijana, wakati mnaona sasa hapa wamama hapa leo tumesema wanachukua kuku yenu iko jikoni. Kwa vile nimepanga ya vijana, vagete imwana ciothe, mwanake wothe mwega mũrũngarũ ũgoka gavana agwĩta ha mweri wa kenda, oro mwanake tũkũrwe tũtatũ twa mĩeri ĩtatũ ĩtatũ, o mwanake o mwanake ũcarie harĩa ũgũthiĩ mwongo mũkũnyitana mwĩ ngurubu, mũgathiĩ mũkaiga cianyu handũ mũkaheaga irio mũrere, wona ciakũra nengeranai muone mbeca. Nĩ twanyitana atumia? Na nyinyi sasa leo mjue hii kuku nimeleta, ukiandikishwa hiyo kuku yako iko hapo ndani ni 5. Baada ya miezi miwili nakuja hapa na kuongeza ingine, unakuwa na kuku 10. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Wagĩa na ngũkũ 10, twarĩkanĩria ithabu rĩa ngũkũ nĩ ihũthũ mũno. Wona cigĩkinyia mĩeri ĩrĩ, mĩhe matumbĩ matano matano maku. Githĩ ndwagĩa tũgũkũ twaku 50, ndũkĩrĩe matumbĩ merĩ warekio matumbĩ 50, ũkĩhe mwana ndagĩotaga. Ta coka naguo merĩ ũkĩnengere mũthĩ no kekĩgwo hwaĩ-inĩ, githĩ tiguo? Maya mangĩ ũcoke woe mangĩ merĩ ũnengere kĩmwana na merĩ ũnengere kairĩtu, ndwatigwo na matumbĩ maku 40. Ona ũngĩtuĩka wathi kwendia matumbĩ 30, na ndamwĩra thukuru rĩu gavana nĩwe ũgũraga matumbĩ ma kũrĩo nĩ twana, rehe maku 30 cukuru, uge wĩre wa matangi matumbĩ marehwo nĩ nyina wa Lucy, na namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno, na kĩbandĩ nĩ gĩkĩ, na ũmwandĩkĩre matumbĩ ma makwa 30 ngarĩhwo. Wamũtigĩra ngũraga itumbĩ rĩmwe ciringi kĩbaũ. Nĩ mwonaga tũgĩta atumia hĩndĩ ya campaign na anake, mwanake agatinda harĩa na mũtumia metereire atĩ mũndũ wa gũka kũhoya kura, akĩrĩ hau rũcinĩ etereire mũndũ wa kũhoya kura, hwaĩ-inĩ mũndũ agoka agatiga andũ ahe mũndũ igana igana igana. Mũnjĩre atĩrĩ andũ a wĩteithie, mũtumia ũyũ angĩkorwo nĩ ekũrehe matumbĩ make 30 anengerwo 600 o mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ ageterera mũndũ rĩngĩ amũhe igana? Mũtumia ũcio e mbere. Ĩni andũ arĩa matoĩ mathabu mona ngĩheana fertilizer, tondũ nĩ nĩheanaga fertilizer kũrĩa kũrĩ arĩmi, nĩheanaga mbembe cia kũhanda, ngahe atumia tũcui, nyanake nĩ ndĩracihe tũkũrwe, athuri nĩ ndĩrahe tũkũrwe mũndũ tũna tũna. Andũ matimenyaga economy ũrĩa ĩthiaga, meciragia atĩ gwaka manyũmba marĩa maraihu noguo gũteithia andũ. No ũngĩteithia mũndũ kũringana na harĩa arĩ nĩguo ateithia andũ aitũ, kana tiguo andũ aitũ? Ĩni, na rĩu nĩrĩo ithabu rĩakwa nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ wega. Koguo niĩ ndĩmwĩre tuko pamoja, wĩra witũ nĩ tũkũruta. Rĩu niĩ no mahoya ndĩrenda tu, nĩ mũrĩ tũhoyagĩra na mũtũteithie. Ona mwaigua wa matangi akĩrumio mũno mũgakĩũma nani hanini ona inyuĩ. Nĩ mũĩ niĩ hũragwo nĩ ũndũ wanyu, nĩ mũĩ nĩ indo cianyu hũragĩrwo. Nĩ mũronire ithabu rĩa controller of budget, mwĩki wa mathabu marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩa ũhetwo wĩra wa thirikari wa gwĩka mathabu, araigire ũndũ ũmwe kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire na ũratangathwo TV-inĩ. Mũkĩhe wĩra kaunti ĩno tweragwo atĩ twĩ number 47 out of 47. Mwĩki wa mathabu ũrĩa ũrarutire mathabu ma thirikari mweri ũrĩa mwaka ũyũ, kiumia kĩrĩa kĩrathirire, araigire kaunti ya Kiambu rĩu thĩinĩ wa ũcokanĩrĩria wa mbeca na mũhũthĩrĩre wa mbeca thĩinĩ wa bũrũri mũgima kaunti 47, namba ĩmwe nĩ kaunti ya Kiambu. Nĩ twanyitana. Aracoka araiga atĩrĩrĩ, harĩ magavana 47 rĩ, atĩ magavana maigana 47, 47 gavana tu ũmwe thĩinĩ wa bũrũri mũgima mĩaka ĩrĩ kuma mwathura ũtarĩ watonyia kũgũrũ gwake ndege-inĩ ũguo atongoretie andũ ake tũkarĩe mbeca marĩge na Kĩmani wa Matangi mĩaka ĩrĩ, tondũ ndaigire na ndĩmũhe ithabu ũrĩa gũthiaga andũ a wĩteithie. Gavana aya muonaga mũndũ akiuga atĩ nĩ wathiĩ rũraya, mũndũ ũkũrĩhwo ciringi mirioni ĩno ĩmwe, korwo nĩ mathabu, korwo nĩ mbeca ndendaga mũkĩhe wĩra rĩ, na rĩu nĩ ndaikara mĩaka ĩrĩ rĩ, korwo thiaga o mĩeri ĩrĩ ngathiĩ rita rĩmwe rĩ, nĩ maita 12, kana tiguo andũ aitũ? Ingĩrĩ na mirioni cigana? No nĩ ingĩakĩte mathukuru ma ciana ici, nĩ tũngĩrahe atumia tũcui, nĩ tũngĩrathomithia ciana tũkaheana basarĩ maita 5. Rĩu niĩ ona mwaigua ngĩrumio, numagio tondũ wa kũũma na kabeti handũ harĩkũ. Ndatonyire kũrĩa ngĩra andũ aya, tondũ andũ maramenyerete gũtũira marĩaga mĩgũnda ya mũingĩ, ngiuga mĩgũnda ndĩkũrĩo rĩngĩ. Ngĩkora mũgũnda warĩ haha Thĩka watuĩkĩte nĩ ũrarĩo ĩka 100 waheanĩtwo nĩ Del Monte, ngĩũma naguo, ngiuga ndũkũrĩo. Ngĩrwo ĩhĩ nĩ tũgayane, we ũthiĩ na 10 na ithuĩ 5 5, ngiuga ndũkũrĩo ona gwathiĩ atĩa. Na niĩ ngĩrwo, ngĩthiĩ ngĩbangĩrwo, ngĩrwo nawe nĩ ũkũmenya nĩ ithuĩ tũikagia andũ nja. Mũtiakĩrwo haha ũrĩa ndabangagĩrwo. Ĩni, ngĩrwo nawe nĩ ũkũinũka. Na niĩ ngĩkĩmera nake ũrĩa wandehire gũkũ rĩ, nĩ ũrĩa wĩ igũrũ na andũ aya me haha mũreta thĩni, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu niĩ watho ũrĩa ũkanjikia nja nĩ wa andũ arĩkũ? Kana tiguo andũ aitũ? Rĩu niĩ nĩkĩo ingĩũria mũnyitĩrĩre nĩgetha tũrute wĩra. Ndĩrenda andũ aya mone atĩrĩrĩ, atĩ wĩra no ũrutwo nĩ mũndũ wa kwĩrutĩra na kũheana mĩaka ĩyo 5 na tũgarũre kaunti ĩno. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Ĩĩ, noguo nĩguo ndĩrenda, noguo ndĩna bata naguo. Gwakinyia mwaka wa 2027 niĩ ndigoka na mbeca cia kũhaka andũ na kũheana, ngoka na report form ya kuonania wĩra ũrĩa ndutĩte. Muona wĩra nĩ mwega nĩ mũkahe wĩra, muona nĩ twĩkĩte na kwagĩrĩire githĩ mũtigatũteithia, no anga mũgatũnũha na ithuĩ nĩ tũkũmũrutĩra wĩra. Nĩ twanyitana andũ twĩteithie. Ĩĩ, koguo asanteni sana, Ngai witũ akĩmwĩke wega. Niĩ nĩ mũĩ ndirĩ pĩrĩpĩrĩ nyingĩ, ndirĩ tũrũtũrũ na ndirĩ ũkora mũingĩ, kana tiguo andũ aitũ? So asanteni sana, Mungu awabariki. Tũbangane haha. He mundu ugutubanga haha uria tuguikara nigetha tumenye andu a guthie ha tucui, tumenye andu ha guthie haria hangi na uria guikara haria hangi. Wira ucio wothe wina mwene na mimi niko hapa, tuko pamoja jameni. Twaima haha turacoka tutonye uguo tukiroraga tubarabara twitu tuothe nigetha tuthondeke maundu na mutikae gutindikana twarikanira tuguikara niguo kila mtu kivyake. We kuja tuambie watu vile wata Asante. Asante. Situambie gavana asante. Tumwire arathimwo, si ndio? Abariki. Rehema koguo. Tukwenda kumwira nĩ thengio na tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ wega ũguo? Tũhũrĩre gavana. Ah, wacha kusimama. Ah, ah. Ah, mahali ulikuwa kaa, kaa tu hapo. Ah, wacha kusimama. Tunataka kumaliza na nyinyi. Oya guoko guo, oya guoko gwaku. Nĩwoete wega? Cokia.